twathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri riu tugikiria tugigitiriha ndeto iria iratukinyira cia hinahi ni ati mundu gwitwo Henry Rotich niwe CS wa finance ahota gukorwo agikabushwo kana gwikio ngono muthenya wa umuthi ni undu wa undu uyu ukoretwo githie na mbere wa ungumania wa damu ya Kimorer kuna aror kogo ahota gukorwo akinyitwo we niwe uracaranio nake gwa kahinda gaka ni icero cia thirikari tukerwo ni gukorwo agikio ngono kahinda gatari kunene ni gruvu ya DCI ni undu wa scandal ile koretwo ikuo ya Kimarer na kogo DPP ni aruta watho ati mundu gwitwo Henry Rotich akorwo akinyitwo nicio ni mohoro ma hi na hi maria maratukinyira thiini wa metha itu ya mohoro watere jeka cira ko cire bilioni cigana cioka bilioni 60 cioka ginya ka mugwanja so we actually 70 yoka bilioni mugwanja haya akengohe mathabu mahuthu niwe bilioni imwe jeka riu unginegerwo umuthi bilioni imwe o muthenya ukaumaga ukera ciko negera ngiri 45 cia kuri uguo na andu ukaria wakora moco kamunengera ithano ukaria na iria ciatigara ugate ungihuthira miaka 60 uhuthagira ngiri 45 o muthenya miaka 60 bilioni imwe na ndugacokio naki ni mwene ithiraga mutikana thaka ngiri 45 o muthenya na ithiraga bilioni ithiraga mundu ukamwona uko akiurura ku ere weru tradition ni cio kari ini kuna ni horo au kumania ndo na itheru mundu witu ndara hakania kulia ye Kenya hama na point hama na point horera mulo maitu hama na point hana ndikwende hore through the chair through our able co-chairs waka kwamba ucokie kiu ni kitoto kuria kiu kiriko kiu mohoro ma atere ni tuona yes wikio ngono cio ti horo wa itheru ucio tu itheru orikane aikarete kuria thiko ithatu kwa DCI wagicokia cio tu itheru na ithu tugaga ndio na ingibatarania no ngukigirwo ngugirwo ingikoya handu ngikora Mariamu haha aria oru wa BBI turakugira itha ngirai haya riu ngwenda kuga atiriri niona haria ndehaga thina niho muno ri ni tandu angi marathia kunyita andu atumikaga kuria ward yakwa ndauga horo ucio ndikwenda kuigua ringi ucio tu wira wao andu a health mariku tuke hatuma njire bwana munyui na niguo ndenda kumuria tono ratetera BBI muno BBI riri roka kuria ri na inyuo ne muri atangathe ne muraiga mukiguite uhoro ucio ri ninge ngirete rungu gwitu nyiriri angiko ni wananchi marendu mathie marute mawoni mao uria marenda guthie ri yatwarirwo white line niki handu hetwarwo haria ka mukunji kiharo yandu mukarute mohoro ho no ikundu kungwire munyuri kwale na list yari kuo yandu aria metito ruri mutongoria witu ri akorwo na ngoro theru ku public participation public we wari list ine ndiale list ino ndathire ngirwo ihi we tondukire mutongoria ndu list ine ri ingiro na ndugutinda ukandika ukigwirwo tha ngiro ni thada iwiro ngingira kwa county commissioner ku mari kuo gweka ate na county commissioner donire as deputy commissioner yake yale of course doing kile ndio ndukire wa national government ko tutingihura uguo reke tuthi kuria kwa muthuri gwitwo Haji uria wakorwo akiuga mundu gwitwo CS Henry Rotich ayicuka tuigwe. But these are issues that will be argued out in court. Yeah. But this is fairly public. When you mentioned it's fairly public. So I just want a conclusive response. Was it 19? Was it 20? Was it 7? How much was it? As I said, I don't want to throw a figure here. Yes. Because I've been beaten on that. I don't want to throw any figures here. I will put it in court and we will show properly how we've arrived at the figures that we feel have been lost. Okay. Yeah, I think that's only fair. It's also fair for those who will be arraigned in court. Yes. My name is Yes. There is one last statement. You said that the government is working to
issue of social interests. You have reliable information probably that there are some of the suspects might be sourced to social interests so as either to fight the charges. You see, we are not taking any chances. Yeah, as you all very well know, you're all Kenyans. This issue has really been politicized, so we are not taking any chances whatsoever. And then, secondly, in the list that wabici ya DPP kuria muthuriti Nurdin Haji auga mundu gwitwo CS wa Treasury Henry Rotich mena PS kama uthuge makoro magaikio ngono ni undu wa ungumania uria ukoretwo wiho wa damu cia Kimuri kereke tucoke kuo tuigue akirekereria. They will have to step aside. This is it's not two ways. Okay. These are not governors. They are not, but this is a process that I will write to the head of public service, and they will take. Has that? Sorry. The time you concluded reading the list. I will do it right away. Okay. Yeah. Yeah. But you also said that there's a quote. You said that until proven guilty, they are assumed to be innocent. Until proven. Yeah, everybody's. What's the need of them stepping aside? Because that's the law. That is the law. That if you are charged and you take a plea, then you step aside. Yeah, and stepping aside is not. You know, it doesn't. You know, if you look at the act, you'll see you're paid some allowances and all that, but it's also up to the individuals. In other societies, in other democratic societies, people who face this resign. But unfortunately, that's not what happens in Kenya. When do we start? When do we expect to start seeing arrests? Maybe. No, maybe ask. You can ask the DCI. He's probably arresting them now. I don't know. Sawa. Let me allow you to go and check the arrests. Mundu witwo Nurdin Haji akiuga we ni aruta watho ati mundu witwo CS wa Treasury Henry Rotich akorwo ageikio ngono mena mundu witwo PS wake kama uthuge makorwo makinyitwo ni undu uhoro uyu wa damu cia Kimuri na ROR iria koratwika ni mbeca muigana utaramenyekana kwa kahinda gaka ni uigana atio nake nigwa akiuga ati ni ukorwo akiuga ni mbeca cigana igotine ni mbeca cigana cigukoretwo cikeiyetwo niuga kaundu ati no nginyagia kumanagia na haha no nginyagia mariza kana master aside. Yes. Kuringana na watho. Yes, economic crimes and anti-corruption. No gatati ti governor. Governor ndu ni mucagure. Governor ni gucagurwa caguritwo ni andu na governor arutagwo ni MCAs magiteithanitie na Senate kana akirutwo ni igoti thutha wa gutwirwo na akioho makiria ma miaka iri akegwo no mieri 6 koguo governor ndangiruteka na njire wa tuike kiria kingiuma hi ni orders da ekwiriria ha ni ndu wa kuinterfere na wira uria wiho kana kuinterfere na witnesses no ri mundu ukiandikitwo ni president na ni president urahurana na ungumania ri through the head of public service kenyuari agikorwo wira agika atia na wira ucio no ukio ni mundu ungi na hatire handu president agiritio kufuta minister kana kufuta PS kana kufuta CAS tondu ucio ni appointees yake so na president augire last time riri bunge state of the nation address augire mundu wothe uri hutagio na agatuika ni atoro igoti-ini ndagakorwo wira rucio ko expect kawira kau ka mbeca ndona ta koneka by the way, he was a classmate, class of economics, 1991. Oh. He was my classmate in the University of Nairobi. Uno muna yura mu fatiko ya forori. Tu na yura to guthoma. Oyo ngwisia ne kurori na tugikitie kumujaji to no igwa provision you know the assumption of innocence until guilt is proven. No ya kumirumirira but kira kina fata ni ati for the first time mutaratara wa investigations wathie na njira ironekana
it has been quiet ona ndo ngimariga uhoro wari angaki ni handu marahithirirwo ni turanjia kuona so nikio ngukiuga dikio kahono ngigirwo kuga BBI mwikira wa maundu riu ni ucio wa kahora kena kinyi kena mutaratara tukirike tutigitie ndeka igire ni gwenda kuga atiriri ni ndira understand kira kiratuma Kenyans matuke very reactional ndodo akuonaga maundu ta maya ukona bilioni 50 ni ciurire bilioni 60 na ndiritu ni agitwira haha uri ungihuthira kahinda karaihu muno gukihuthira bilioni 1 nekio monaga solution kanini maratengera kuona tariko permanent solution ndio kana ni uronire ni kwenda ku address demos iria irari ko cia governors na senators magithie ona rucio he ciro gakoro gituo rucio the irony of it gutire Wanjiku urathire meandamano yothe tondu matingihota nginya ko convince Wanjiku he mbeca ciao cikure cibatie guka mashinani ni undu wake no korwo hi matanya ma Wanjiku ma mbeca iria ciukaga kuria ri itire ciara makinyira kuringira ora mwero ni bitaru ogora mwero ni mukuka bilioni 10 ri no mwarora mbeca iria ciukaga kuu ri ndungiute muthenya waku uthie kura tondu at the end of the day service citikinyaga kuri koguo ni kiorona riu ukorwo ni ta issues ici cia punguza murugo kana BBI igiukari andu riu matwikire meciria-ini mao ri ni mbeca irora na handu mangireherwo kaundu kanini ga gutwika ati ni mbeca igusave ri makorwo me very reactive koguo ri ni ngukena muno riria ngona DPP akiruta wira wake na ithu tungenda haria tukuona ati mbeca ni cianyitwo cia cokio bururi koguo ni ngenda kwira a Kenya othe mbeca itirorira ni undu wa punguza muzigo ni undu wa MP urarihwo iria nyingi tondu ni kuri na mitaratara itiriaga oro gwati ugakiona kiondo ni kuri na mitaratara undu uria munene ni ati mbeca irorira guku corruption ini koguo ni ngwenda kumera ino nyamu ya no yoneke iri njega muno but it's a populist ni nyamu ya kukorwo akimenyekana ndiko tuteithia na ndi handu ngitutwara asante thank you na arua tukirikia koguo na ingirikia ri ni ngugane honge cia kuramata maundu ngurani rute wira wacio no ndikie na tundu twiri tumu ungijitikiria twana arua makamwoneka nditwa kuria yuhoro wa kumunya macani no itanoka kauri nyambirire tondu ni thuritwo ni andu akuria Cinga na ni uwi kuria andu tari ungithituma tuthe twa Cinga ugukora andu mena tumikawa ku tondu andu acio matienda kuia marenda gwikuria andu acio last week ni maranjirie ni maranyitagwo ku muno ni thigari atina kena na ati mareti nyamu cia health na wira wa thigari tigwitie nyamu cia health wira wa health ni andu a county nio magiregulataga wira uriku ucio na ni ndigitikira andu akwa mahinyiririo na njira te kuguo wira ucio urugame mara moja na no ndirathi kuona OCS umuthi ni undu wa maundu macio wa keri njuge he mundu mwe uguo ukijiraga he muyuthi umwe wa Kimunya macani odini itu na ni kihoto giake no amunyaga make araugaga ni mamu wa muhete tukirikia na ni ndi murimi namba 76 nya connect buying center kuria Cinga ule itangika ndingira andu tumamunya macani tutoe wa munya macani wiki ate ungi maugire mekwanda thara niguo mari mendume ke twabe tuyumiririe namo nie ndwagira na nie mbeca ciongererwo arimi ari angi reke twabe tuyumiririe hau ni mwe macani mo mathomithĩtie ciana citura maũndũ macio ke twabe tuhurane bei yongererwo tutie turakinya ha kumamunya ni ngatho muno asante thank you asante turekere hau munyini jone go wita no ukirikia ona mwagithio ni Eric Mutura no speaker wa kuria bunge mashinani anjira ingi akumugweta amenye kuria nguinukira na tondu agwetagirwo ha mwecimu mugouri ni hinya muno one opportunity ya gukorwo tukumucaria na ngiwe ndakena ningenaga ni Kimuri all the time so it's good na ndakena ona ati mahoya makwa makuongererwo mathano na haria magitukinyia no mokaega ni juni ni tugwita tukorwo tukiandiria undu tukithathaura na kwandiria maundu megie ungumania thiini wa bururi uyu kuringana na uria turona wabici ya DCI na DPP riu ikiruta wira ni maundu tukorwo tukiandiria muno o ringi mohoro ma hinahi ni ati mundu gwitwo DPP Nurdin Haji ni arikia kuga ni aheana ati mundu gwitwo CS Rotich na mundu gwitwo Thuku makoro Kamau Thuge makoro sorry tiwe Kamau Thuge ndikiuga guku na mundu gwitwo Kamau Thuge akoro makoro makinyitwo turikiria hau mohoro macio ni tukorwo tukireherwo na kinyi ni andikitwo amo twacoke ngatho tuma na MCA wa Boy Joki na wagicoka kuri mbuge yakwa nyuma geithie muno nigituma na Charles Munyui
aratuĩka nĩwe ambassador wa BBI atũgeithia mũno ningĩ kĩrũga thũkũ nĩ MCA kũrĩa Nyĩrĩ kuma itũra rĩa Chinga twakena na hwainĩ tũgũkorwo twĩna Njenga hamwe na Professor Nani na udirikane kĩrĩa gĩatũma hihi CS nĩ tondũ wa nĩ makoragwo mena authority to in-car expedition me hamwe na PS koguo nĩ wega andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa thirikari mũkĩmenye no nginyagia ũkarora wega maratathi ũtanekĩra kĩrori mũgena mũthenya mwega na wacoka mũhande mĩtĩ ndemu ya Chinga na ũgeithie kagucia. Asante sana tũrĩkĩrie hau na rĩu tũkĩrĩkia nĩ kwarĩ mũthuri na mũtumia mũthenya ũmwe makĩoya ndigiri yao magĩthiĩ magĩcemania na mũndũ akĩmoria kamũria akĩigua atĩa ndigiri nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũmũkua magĩikarĩra ndigiri mathiangĩte magĩcemania nonge akĩmoria kamũria akĩigua atĩa muthuri wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ magũrũ mũtumia atigwo ndigiri igũrũ muthuri agĩkiuma agĩtiga mũtumia ndigiri-inĩ nao nyingĩ mathianga magĩcemania nonge makiuga haya kaĩ makoo mahana atĩa no ũrĩa manogithirie ndigiri inyuĩ rĩu mwagĩrĩirwo na nĩ gũkua ndigiri ĩyo makĩigĩrĩra ndigiri ciande ũkĩrwo punguza mzigo rĩ na ũkĩrwo maũndũ macio mangĩ mothe rĩ we nĩwe mwene ndigiri ũkwenda gwĩka atĩa nayo taguo Michael Njenga mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.